iendelee. Maana tuko nyuma. Mucemanio wa muingi wa wadi ya Inoe kaunti-ini ya Kirinyaga witanitwo niguo kwaririria uria mekugereka Kabiru ateti aria maroka kumatha kura mwena uyu mbere ya mamabete wira kuona utongoria wa bau kabere marauga utikoretwo kimaguna amu ni matiganeirio na thutha bari tabarira ciothi wa na mbere iria guku Inoe tutwaraga mutira ringi twaraga gicugu ringi kigonigirio ni andu kathio thika ona turuga atiriri iria guku Inoe rita riri muno tukuthura no nginyerete kiwe ni twahitukitie ni gwakwa borehole itari yako na kuria Kangaita twina thoko tugite thoko twakirwo thoko yo tutire twakirwo kuria kwa Nyagithuci shopping center ni twahitukitie twakirwo dispensary thini wa Nyagithuci shopping center na dispensary yetire yako kuringana na aikari aya mereirwo gwakirwo thibitari kuthondekerwo barabara gwakirwo thoko na ceceni ya iria indi maya mothe makoretwo mari iroto iria itari cia kinyanira inore atiganirio maundu twiragirwo maundu magatwaro kungi tondu ndu wa mbere uyirora barabara eno itu ya Kari-ini kuthi Kangaita barabara iyo ona ni uragite anake mitu mingi muno na kuthukangia nginya ngari citu riu turoria atiriri kae thirikari eno itu mokaga bingo ya kuthurana no bingo ya guturutira wira mateturutagira wira mugite ona mageri gukinyira atongoria mao gutire mundu umonaga kuona marike kumabe kura gutire weringithire gucoka na thutha kubingia maria eraniire riu makiuga ona ibinda-ini riri ria kumatha kura cia kithurano kia mweri wa kanana marenda atongoria aria mekubingia ciiraniro nyende kwira aria othe maratugoya kura ni undu wa atumia mandigwa aria matigwo ni athuri mao ni monagio mathina makambirio kwirwo matikugairwo migunda makaingatwo ni aciari na magatuika makuthie niguo gukorwo na maundu mothi wa na mbere Inoe aikari aya mugite no nginya atongoria aria mekuthuro makorwo na uboti wa kumanyibiria thabari cia kuthie kwetha utungata wa ugima wa mwiri na kuthondekerwo barabara cia kuumiria maketha mao ngiribotera Inooro TV njetago Masi wadia wa Muriithi.